Ino niyo mbica iria iratutunga migunda-ini ya arimi. Orire bururi uthiete na mbere na kwarira mubango mugima wa kwihonia arimi a icagi thathatu na iria irigiceirie mutito wa Ngarendare no gikeno thutha wa magetha me mbemba-ini migunda yao ina buthi na ururu wa mwanya thutha wao kugunika na wenji wa ndemu na thiranga cia gutega mai. Margaret Wangui muikari wa itura ria Ngarendare miaka ena mithiru arimaga mugunda wa kuota eka kumana na thina wa mai no thutha wa mubango uyu riu ni andandurite urimi wake nginyagia eka 1.5 guku agitambia mai na miberethi undu uria wongereire magetha ma itunguru na nyanya. Tuoyaga tumitungi ka tucuba tugathie tukimundagirira tugiitagiriria mai niguo tuone ta greens icio cia gutumira thiini wa micii no kuma NRT yatonyerera hau ni tuonete uteithio munene muno kurio ni tondu ni mokire magituthondekera ndemu miena ya mirire ndithia gwetha irio nduka-ini ni mago mugunda wakwa ngaruta kuo indo icio cia kurio ko ni greens icio mboco mbembe. Rogano no taruru kuri Abdi Mohamed uria ugite magetha make mongererekeire maita 3 ma uria mari kuona tene ahuthagira mai ma tapu mugunda-ini wa eka 1/2 no riu ararima eka 4 undu uria urahunia family yake na oho gwikira mbeca muhuko-ini. Hii tulikuwa tunalima tu mahali kidogo, sehemu nyingine alikuwa msitoni na ng'ombe na mbuzi na kula. Lakini saa hii tumepanua baada ya kupata hii manufaa kutoka NRT. Maita maingĩ rĩrĩa nĩmĩte nyanya ndiagaga ngiri kuma 60 hau 50 gĩtũngũrũ kĩu kuota nĩ nyonaga kuma tani 4 kwoguo mai maya ma gũstoko ndemu nĩ mateithagĩrĩria mũmera mũno tondũ ndũmagĩrwo. Morris Mutuĩri uria niwe urakinyaniria tabarĩra ici kũhetũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari augĩte waki wa thiranga na matangi ma gwĩkĩra mai kũrĩ famĩlĩ 100 matũra-inĩ maya 6 nĩ ũndũ ũgacĩrithĩtie nginyagia ũgima mwega wa mwĩrĩ kuona aikari mararĩa irio merĩmĩire. Mradi umekuwa ukisaidia wakulima. Innocent Foundation through NRT waliweza kufund in totality kutoka installation ya water pumps, stands za water tanks na pia wakaofa human resource. Aikari aya marahanda irio mithemba ya mboga ta nyanya na itunguru gukurita na rigikio kuri ya Kenya guothe bururi-ini kuhimbiria urimi na oho gutega mai ma mbura o ririthiete na mbere na guthandana na njira nene niguo makahota gwitiria mororo ma ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.